Nĩ ngatho nyingĩ mũno rũcinĩ rwa mũthĩ na ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ ũndũ wĩgiĩ macani na ũrĩmi wa macani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No igua arĩmi ũrĩa makoretwo makĩaria, no igua arĩmi ũrĩa makoretwo magĩteta ithurano no gũthiĩ irathiĩ na mbere, ithurano nyinyi no iragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria ndikĩru rũcinĩ rũrũ ciĩgiĩ maũndũ megiĩ macani. Korwo wĩ ũmwe wao arĩa mangĩenda kũmenya maũndũ kana angĩkorwo wĩ ũmwe wa arĩmi arĩa maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte na nĩ mekwenda kuona mogarũrũku, ririkana kwaranĩria na ithuĩ. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. No warĩrĩrie naniĩ thĩinĩ wa Facebook. Mike Njenga nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Tũgĩthiĩ na mbere rũcinĩ rũrũ, no rĩndĩ nĩ ndĩrona aingĩ anyu nĩ manjĩtie gũtũma SMS na nĩ ndakĩona ciũria itiganĩte. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro ũyũ rũcinĩ rũrũ. Twĩna mũthuri ti former PS Irũngũ Nyakera, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asante sana. Tũtikwĩrĩga geithia eroreri. Thengiũ mũno mbere nĩ gũkorwo mũkĩnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkoretwo na tũtarĩ gũkũ Kĩmũrĩ kana TV, tũkoretwo kũrĩa ground tũkĩarĩrĩria maũndũ maya ma ũrĩmi na arĩmi. Koguo nĩ gĩkeno atĩ ũmũthĩ nĩtũiguĩte kwĩna propaganda nyingĩ mũno cikoretwo kũrĩa ground, na icio nĩcio twenda gũkorwo tũkĩmera itũmi cia tũkorwo harĩa tũkinyĩte, karũgendo gaka harĩa tũkinyĩte na ũrĩa tũrendera ũrĩmi na arĩmi. No tũrĩaria nĩkĩ gĩkĩ President Uhuru Kenyatta aracaine nĩ maũndũ marĩkũ maya megũcoka matuĩke watho? Maya mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria. Abũgwanya mũkaribu sana. Thengio. Tũrĩgaine na haha tũkĩarĩrĩria o ciĩgiĩ ũrĩmi. O ciĩgiĩ ũrĩmi. Ebe ngeithie athikĩrĩria othe, eroreri othe a Kĩmũrĩ na Inooro. Na mũno mũno ngeithie Martin mũnene kũrĩa Nyĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Emilio Bishop. Harĩ wĩra ũtũrutaga wa ũrĩmi. Na nĩona nginya thaa ici makoretwo marĩ part ya gũtheremithia kĩhoto kĩa mũrĩmi. Na ngeithie eroreri othe a Inooro, tondũ tigane Inooro na nĩ njaragia ma ako kũrĩ station ndũmĩrĩte ngĩrũĩrĩra kĩhoto kĩa arĩmi nĩ Citizen, na thengio ni sana nĩ gũkorwo nĩ mwetĩkĩrire kunyita kĩhoto kĩa arĩmi. Nyakera, he maũndũ maingĩ mũno mararĩrĩrio megiĩ ũrĩmi wa macani, na o tũrĩa wauga gwakorwo kwĩna mĩhuhu na mĩario mĩingĩ mũno ĩrĩa ũkaigua marauga ũũ, amwe makauga maũndũ marĩa marandĩkwo watho-inĩ nĩ megũka kũhinyĩrĩria mũrĩmi wa macani mũno. Angĩ makauga tũrekererie ithuĩ na iganda citũ na sector citũ tũikare tũrĩ ũrĩa tũhana. Tanjia gũtũcorera mbica ya ũrĩmi wa macani ũhana atĩa na gũikarĩte atĩa? Reke tuge Michael torĩa wambũgauga rũgendo rũrũ rwa haro cia macani twambĩrĩirie o gatene. Twĩhana wambũga na nĩ tũnyitĩrĩire mũno gũkũ Inooro, na tũtiaragĩrĩria maũndũ marĩa ithuĩ maratũkenia kana marĩa merirĩria maitũ mũndũ kĩũmbe. Nĩ marĩa arĩmi matũraga matwĩraga na mateta mao. Koguo na rĩrĩa twakoretwo na mũcemanio wa mbere kũrĩa mwaka wa 2018, tũgĩta arĩmi kuma matiga ngũrani na tũgĩikara mũthenya mũgima kũrora nĩ mathĩna marĩkũ marĩa mamegiĩ na maũndũ marĩa mothe mokire. Twambĩrĩirie nginya ũhũthĩri mũru wa mbeca cia arĩmi, tondũ he mateta marĩa mokire, ũhũthĩri mũru mateta wa mbeca cia arĩmi, kũrĩa ũhoro wa mbeca cia arĩmi gũkorwo ciatwarirwo kũrĩa bengi ya Chase Bank na Imperial bilioni anga 6 cikĩũrĩra kuonga bilioni 2 nĩ cikũra. Woka ũhoro wa KTDA kũhũthĩra mawakiri na kũmarĩha mbeca nyingĩ mũno, na mbeca ici nĩ cia arĩmi. Woka andũ arĩa mandĩkagwo kũrĩa iganda-inĩ ya kuma gũkũ Nairobi, mbeca ikarengwo arĩmi. Maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa wĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia arĩmi, nginya ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩa ĩgũragwo nĩ KTDA kana ĩgũrithagio factory nĩ KTDA, mbeca cia arĩmi ũrĩa mataracibatara. Kerĩ nĩ ũhoro wa thogora wa macani mao na mbeca iria marakorwo makĩrĩhwo
na bonathi kana na mbeca cia mweri mbere arĩmi makiuga mbeca iria mararĩhwo cia mweri nĩ mbeca nini mũno harĩ ciringi 16 marĩha mũtu ciringi 10 kĩrĩa maratigwo nakĩo nĩ kĩnini mũno moragia kana no makorwo makĩheo mbeca nyingaingĩ mweri ona kaba bonathi nyihe nĩguo mwaka ũgĩthire matirakomba o mweri ũhoro wa kuga bonathi o mwaka ĩrathiĩ nyihanyihĩte nĩkĩ gĩtũmi tondũ nĩ marona mabũrũri mangĩ ta Rwanda mokire na bei ya macani mao marendio igũrũ kũrĩ yao kũrĩ ya gũkũ Kenya tondũ ithuĩ tũtũraga twĩragwo nĩ ndora igĩrĩ gũtiĩ hĩndĩ mbeca icio cikambatĩra na mũico kwarĩ ũhoro wa kũrĩa factory gũtuĩka mathĩna marĩa mothe monekanaga kũrĩa factory nĩ atĩ arĩa mathuragwo kũrĩa factory matithuragwo magitetera mũrĩmi tondũ ti mũrĩmi akoragwo marehete njĩra ĩrĩa ya gũthura directors a kũrĩa factory nĩ njĩra ĩtoĩkaine tondũ kwahũthagĩrwo proxy andũ arĩa me mĩgũnda mĩnene nĩo mathuraga koguo na andũ arĩa marehagwo amwe nĩ agũkũ kuma Nairobi makarehwo kũrĩa kwa hena itonga ithatũ cia area ĩyo ciena ĩka 20 koguo niĩ ndĩna kaĩka gakwa kanuthurĩ gũtirĩ uge ndĩna ndũrĩ na say na koguo arĩa rĩu magũkorwo mekĩrĩtwo kũrĩa rĩ matiriaragĩrĩria kana gũtirĩ mĩbango ĩrĩa marĩkoragwo makĩrora ĩgiĩ gũthondeka ũhoro wa mũrĩmi na hau mau nĩmo maũndũ marĩa twarĩrĩirie inegene rĩa arĩmi nĩ inene no mau nĩmo marĩa manene na rĩrĩa twakorire twambĩrĩirie kũgeria kwaranĩria na KTDA o hĩndĩ ĩyo o aya maranegena ũmũthĩ madirector maya tondũ matũrĩte kuo amwe matũrĩte kuo mĩaka 30 to mwe ndona hau akĩaria koretwo kuo mĩaka 33 makauga no macani nĩ mega arĩa matarĩ ona CEO wao wa KTDA he hĩndĩ arũgamire akiuga arĩa maranegena mũno ũguo rĩ wako reke makonye macani mao mahande kĩndũ kĩngĩ koguo kona ũcio ti mũndũ wĩna ngoro ya gũtungata arĩmi ũcio nĩ mũndũ tayari ũhũnĩte akanogio nĩ wĩra ũyũ wake na nĩkĩo tũrauga reforms ici ciroka cia thĩinĩ wa sector ya macani ti reforms cia gũcenjia KTDA ona kwanja tũtirenda kũhutia KTDA KTDA nĩ njega arĩa tũrenda nĩ kũruta arĩa matarĩ na bata wa mũrĩmi arĩa me hau thĩinĩ wa KTDA tũrehe andũ angĩ to gũtingĩtuĩka atĩ nĩ mũndũ ũmwe gũkorwo kuo mĩaka 30 kaĩ gũtaraciarwo angĩ rĩu aerũ arĩa marabatara gũkorwo mena bata na mũrĩmi and then nĩkĩo mawatho maya na nĩtũkũmarĩrĩria maũndũ marĩa mothe marĩrĩirio hau nĩ magũcenjia mathĩna maya mothe twagweta hagagĩkinya handũ tũkorania thĩna haswa nĩkĩ tonoigua ndathikĩrĩria ngona hena mũrĩmi mũnene wĩna mĩgũnda mĩnene ũcio nĩwe kũratuĩka say yake na kura yake nĩ nene gũkĩra wĩna ĩka ĩmwe na nuthu kana ĩka igĩrĩ thĩna haswa nĩkĩ kĩrĩa ikio ũhoro wothe nĩkĩ Jega mũndũ ũrĩ magatũ nĩ arenda irio rĩ ahandaga mbembe ndũma ngwacĩ na mĩaka mũrĩmi ũrĩ maga macani rĩ arĩmaga nĩgetha one mbeca na as long as mũrĩmi mbeca iria arathũkũma na ndangĩiganĩra na arĩmi nĩ moragia atĩrĩrĩ tondũ kamunyore harĩa gate tũgũraga kilo ĩmwe ciringi 400 rĩ na nĩ ithuĩ macani rĩ nĩkĩ gĩtũmaga gũkũ ngĩmendio raithi Mombatha no ithuĩ twendagĩrio 400 ithuĩ wenda macani wathiĩ ukamunyore nĩ 100 kilo ĩmwe no mathie Mombatha macani nĩ ciringi 200 kĩu nĩ kĩũria moragia ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ bata wa ũrĩmi wa macani nĩ mbeca na ũngĩthiĩ kũrĩ arĩmi a macani matũraga manegenaga atĩ monete mbeca na kũu 80s na 70s niĩ ngĩkũra nĩ ndakora rĩrĩa bonus yetagwo bonus rĩrĩa bonus yokaga kaunti ng'ima ya Nyĩrĩ gũtirĩ mũndũ tamenyaga nĩ kũrĩ bonus ndecio na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga tondũ mbia nĩ cianyihire Jega nĩ kwĩna siasa nyingĩ mũno irahũrwo gwatĩka na hĩndĩ ĩyo ndaugire wĩra wa thirikari nĩ regulation koguo ciria mũigana na noigwa rĩu nĩ mwanina mawĩra kĩ na noigwa marauga twĩtĩkĩrio tondũ atĩrĩrĩ agĩkorwo mũndũ arauga nĩ arĩndĩhagia ciringi 15 kũnduĩra kirori
na ni kilo haria ndari yo ciringi 21 ri hana hote na kejuge jega mauru mothe ri maroka gwi factory na nikio turera factory mathure directors aria makuhota kumathondekera maundu mao wega tondu guku ndahota kuga ni turenda clackers ni turenda machine ha mwena wa githambo na kuria kanyaine na mauruga matirenda so ikone maundu ma mothe marekwo kuria depending no ria factory cirenda no ria arĩmi aku marenda tondu at the end of the day arĩmi nio ene migunda na nio magire gukorwo magithondeka mbeca na njira iyo na uhoro wa atui a macani actually yo ni agenda igi ya mucamanio ucio wa mbere wa ma directors magirire no ria turugane ati kwagire gukorwo na circular na factory ciagire go set minimum maximum pay ya plackers ya tui a macani tondu wako marariha go ciringi 10 ri magire guthina mbere kuriho 10 wako marariha go 12 ri magire guthina mbere kuriho ciringi 12 na gutuike mundu wothe ungiriha makiria ni akurugamirio macani wako kurugamirio kiumia kana mweri kana mieri iri tondu uria guthiaga ni mundu mutuio ka gwaku agakwira we wako rari ha 10 ri turiuka ngania uria uri ha 15 mathira ya na ni ukio matigathira tondu we wina ihenya ri ni wenda utwirwo kana mugunda ni andu akuru koguo matingitua ciana ciao citire kuo magacaria mutuio cio agoka kamatwira na ciringi 10 na mutuio no ararugirwo raji no arekirwo maya mangi koguo mbeca ciothe ugakora cirathirira kwi mutui na uhoro tu wa siasa koguo nikio njira gwati ndari cia tuio na omena kura ni sawa tondu ni aria turaririria ni arĩmi tondu arĩmi akogutie kindu marona na migunda eno yao ri ona macani mau matikumaramata matigotinda makimarimira makimathondeka magitumatuungata tondu gutie mbeca marona kuma hau koguo niguo turoria directors aria eru maroka ensure ati ni mathondeka sakira ni maiguanira bei iria mari atui maririhagwo na bei iyo ikiro center ciothe na andu mamenyithio ati mungiriha makiria yo mumenye na inyu ni mukurugamirio macani ni ukwality uhoro wa aruti a wira akuria factory na oni actually ha niho uria gwika marauga ati mundu ina diploma ndongagirirwo tondu uria management no gakora nyingi kwi mundu urarehwo with very suspicious maratathi make warora ni suspicious kuma head office tondu bona jenga uria guthia tondu wakorwo ndi kuria head office na ndina gaturwo karitu mwali wa maitu wa kuma kuria naro kagoka akauga nie ndire na wira kerwe ndukamake wako na wira wethie kuria ndima ni ukora FUM ni ukumwira kuhe wira uria areciria no akuhe ni mari kurihaga na hau niho ukona factory tondu no na KTDA rariha no ni head office maratuma andu aingi na ungithi kuria factory uguo maragweta ni aingi muno aria matumitwo kuma head office na moka makali so atumo kuma head office athia kariho ni factory ona matirenda kumenya ni wira uriku wiku kana ona kwina wira we ni atumwonero ni magucariria wira wa kuruta koguo aria mekuwa kuma area yo ri matikogerwo madaraka tondu ruwe wa kuma head office oka erirwo mushara munene no nginya acaririo wira munene ya na hau niho watho uyu ugite andu aria othe marandikwo ni KTDA maririhago na 1.5% yo KTDA rariho na riu tondu bodi ni acenjia ati bodi riu ndiri koragwo kiandikwo ni KTDA ri bodi iri andikagwo ni arĩmi ri riu bodi ni ri hota kugasha ni twarega andu acio muraturehera ihi tutigwitikira kana qualifications yao ni turenda kuona na aya meguku ni turenda kuona ni kikiragiria makono yo maraheo promotions koguo ni turo maundu mau mothe ni tugaga arĩmi nio ene factory arĩmi nio market factory ici ni gukoretwo na issue ya iria twitaga principal na agent principal ya mũrĩmi na agent KTDA gukona macenjanetie riu agent nio twikite principal niwe wathaga mũrĩmi riu turenda arĩmi macokerio right iyo yao ya gutuika principal ati ni mari uragia ciuria na agent magacokia
Jega or plucking machines. Director wa kuria Gaduthi ogwetwo Gitonga aranjira we have already allowed plucking machines in Gaduthi. He's saying he's following the debate. Okay. No or plucking machine no kunjia tukoro to very careful. Onogethie kuria Kerichore. Ni kuri plucking machines no mageda premium tea ni mere na mururi. Mere na mururi ko differentiate ne very easy. No ni maluga plucking machine. Hadi uli factory wona yo ka individual factory re. To ni mayo koro mena expert ya kuma advise re. No ma evaluate money atiriri. Ni kuri machine to getua mere na mururi a different quality. No tweke top cut to plucking machine kaigekaga top cut na top cut to gona bia shigana. Ugithita ko macio ni maudu to discuss ri to horwa pricing na kanalika. Tondu ni ukona eyo top cut. Taru andura maguraga broker cia macani matiguraga mere na mururi ni maguraga ginya matatu mana na matano manyita so iyo ni issue tofauti Jega kaudu kadeda kurikia na kore na rimi aingĩ mũno akahwa marandumira messages ya ni ukubanga muthenya tuke twari horo wa kahwa tondu we sharia cia kahwa gicinga muita wi mukurũ-ini ni tuguka na muthenya ucio tuguka ni nguka na mundu etagwo Benson Ngura wa kuria mukurũ-ini tondu ni tuturite nake tutindekanite muno horo wa kahwa nigetha tuke twari horo wa coffee bill 2021 ndike njugi atiriri Jega na hani hongurikire ndona mathaa maitũ ni mathira ni kurikia twari njugi yo and I want to make it very clear to thirikari structure KTDA na hani ondenda gucokera ria mwisho ati twekere directors ogwo kuraruta wira ni KTDA kurutwo ogwo wauga na ugo niguo tugutindika tondu tutininite wira my friend twina mwaka ungi umwe aya maruka no ginya ma implement regulation nigetha principal atweke principal agent atweke agent turenda riu management services kanega igetwo KTDA kanega igetwo KTR kana KVR agent tu uria daga factory ne directors maria daga ke ruri utwa michenjania ri ni twahe arĩmi power ya kuramata ire ciao kuria mbeca ciao cieko kuria maraga guthukuma mbeca njega niki kuria niki githei gitu kuria auction niki okirarigia na bei niki kiratuma kangaita niki kiratuma Rwanda endie macani maitu gutukira how direnda tumenye at the end of the day na haha ni gucokera KTDA holding with its subsidiaries can go wherever it wants to go kiria ni ndina fatana kio ni management services until ithe ikebuildera capacity ya whether agent yogi So, tukirikia Nyakera, please ask them to clarify requirements for one to stand as a director. Requirements ni iriko. Nigwetete shokera rigi. Shokera requirements he factory nyingi no factory ni turahuthira memorandum and articles na memorandum na articles cia factory stihana ine fiyo he mwishi shigecenjetie bere ni ati ni murimi wa macani wa githei kiu keri na ati ni tuaga mwaka muthiru ni aratuite kilo 3,000 guthi na iguru na gatatu ni ati ni arikitie form 4 na na certificate ya KCSE icio nicio requirements cia mundu kurugama ta director ko mehuhu no ikuo ati he no nginya kona degree to he mehuhu acha icio ni cia riri ni cia T-board okay that of ya T-board na factory le T-board ira batara requirement cia degree on regulations cia act isi cia rugamirio ri ciugite the same just form 4 ukona form 4 reke njuge ngirikiriria bona Njenga mbere ndenda gucokia ngatho cia mwanya muno kuri minister wa Ngirigasha Munya tondu haro eno itari na minister ati urarugama na arĩmi ya tutingire haria turi na we fata wake ti ati ni ha arathondeka kanyamu kana ni ha tondu acio director mararia ri ni oigwo makiuga ni aregete kumona ni aregete kumahe giathi tondu ni kuikaine mbere maturaga macaranagia na minister makamutwara New York makamutwara China makamwika maundu maria mothe omushatwarirwo America kumania na hau maundu maitu mothe makiharagana ya age president yake boheria oyu minister oyu Munyari ni areganite na maundu mau mothe ya koguo hindi ciothe
aroria arĩmi marauga atia arĩmi marenda atia tukinyite ha niki ihinga cieha niguo tumwehererie ihinga icio koguo ni atunyitiriire muno na tutari na minister ucio kana president of course akoretwo anyitiriire uhoro uyu wa macani biu na to wa macani na nikio wabogouga andu aya macani ri a KTDA reke mareke turiki uhoro wa macani niguo tuthie mangi niguo macani no maingi nigu matuturia haro cia macani ri ni maragiria tuthie gwa kahwa tondu nake minister nona tari ni athiete gwa kahwa biru ya kahwa ne executive order number 2 tari we bunge na haro cia kahwa ri no cigukorwo kuo no citigukorwo no rito taisi cia macani wathi uhoro wa iria ri nironie ni out regulations cia kureiria ni ararora uhoro wa benco ni ararora makondo yani maundu mothe morimi nginya mira akademia ni dronire nginya makademia ona waru ni arutire sheria 50 kg na eho wati gwikira rekire eho ni ku enforce gutiri uhoro wa dusura ile ya muthece itu kata 1 kata 2 kata 3 ya broker acio ni mekundirwo nao ni minister so koguo ni gucokia ngatho muno kwi minister ni uguo anyitirire kuga to arĩmi macani aranyitirira arĩmi othe koguo mukinyerie ngatho citu ta arĩmi muico ni kuri arĩmi acio macani oguo abugu agweta ithurano ciao ni ciroka kuram ya EGM ni arĩmi 30 koguo ni ndiraigua kwina director marari handu matigathi guthurana koguo ona matirateithia tondu no arĩmi 30 marabatarania amakinya ku ni maguthurana ni magwika maundu maria mothe mangienda koguo arĩmi tondu nio maturaga mariraga matigetikire gukorwo ati nio marahuthirwo kwĩima koguo metikire kumira mathi mĩcemanio yo niguo mathure directors aria makumathondekera maundu mao tinie nie gutie director ngumahe wabugutie director akumahe minister uti director akuma kule murano twathurire director 36 ithe icio ithathatu utio no umwe ati ni ndiuga ati onu ndiraugite kana onu murata kuri ari arata ko marathurirwo no uti handu ni ndirarugamire ndira arĩmi thurai uyu ni turathiaga muno gutangatha arĩmi meyumirie utio no mundu no umwe ndidetikiria kana uri wetikirio aingire ngari ya gutangathithia na gwete ritwa riake ati ni ararugama tondu turenda arĩmi makorwo nio marecagurira niguo riria magako makirira kiorori ati tondu he director mathurire na ndangihota guthoma mathaburi nio makeyuria ciuria icio tithwe no na ithwe mamenye ntuthi na be kumanyitirira uhoro uyu nginya riria wakinya muthia asante ndero tukinyirie hau ngatho nyingi muno thuri na hari ngendi ndatumana no nginya ngonengene MCA wa kuria muigana gutire macani wetagwo Kawajiko ajira na arathikiriria debate ino ajira ngugeithie na former councillor wa kuria Shiga ugitwo councillor Kareithi cino cio ngendiria ndona asante gaciamukira muno ni ngatho nyingi muno ndona mundu wetwo Tonius Karuma. Hi, Mike Tune from Gatanga. How can someone be a director for 35 years? Surely, kai gutasiara gutarasiaro ado magitongoria yani jiaro thome nyimare hikanie jiare na mundu ari ogiteini. Ayuwezi make asante sana kwa gageithia thuria muno ni ngatho nyingi muno Gigi akagombea asante sana thie na mbere Gigi aja onake aroireire muno andu akwao atigirire ati murimi wa kwao macani make nigua muhuko ugicenjia niguo asante sana uga marihwo nginya mathue nigukua kahiu niwe wakuite kahiu ni ngatho nyingi muno twacokia ngatho athuri obugwanyamo asante sana thank you nijo no tugucoka twarirerie ciegi kahwa ndigutindikwo muno ta hande na message ta 20 cia kahwa no twarireria pia Sirogo Nyakera asante sana thank you ngatho nyingi muno ndono na boye mitambo-ini daga oboine ngatho nyingi muno gathie na mbere na kumuririkania ati ino ti tafadhali no nginyagia ukorwo nayo wikire barakoa yaku withambe moko na keep social distance ti mathiko mothe wagirwo ni guthie ti mohiki mothe wagirwo ni guthie ti baby shower ciothe wagirwo ni guthie aba wigitire we mwene tondu murimu ukuninwo ni nie nawe
twegitira tago Michael Jenga muthenya ni njugaga ni thayo kumanagia na haha kirogo agithenji niwe unyitirire miaro mwe no ri ongi wa studio A no gukorwa agitutwara thiini wa matura-ini. Asante sana Njoroge Dereti no akimithikiriria tega muno na ndaigwa mutinarikia ndenda kwiyuria kana hi no ithie na mbere nginya kimia giukite tondu uhoro cio wa macani nginya wakahwa na uhoro cio wa urimi ni ukwenda woyo na njira ria yagirire no ritu ria wagirire ngwiciria kimia iki giukite no tugucaria thuria tuko tukianiria uhoro wa kahwa tondu uhoro urathio twaranite no igwa nginya waru nacio riu gutiri uhoro wa ndusura mutheca itu uria ni 50 kg kugo maya nomo ni maundu maria tuguthi tukiaragiriria thiini wa tabarira yake ni watira mundu othe aikare na barakoa yakwa riu no nginya ngiruta nigetha ngingire guthoma mohoro no ino ndirehera haha na kaihuga ngecendia ngagura ngekira kangi tondu kwigitira igukorwo yagikukorwo personal responsibility riu thirikari ndirwaraga Royal Media ndikarwara by the way gutiri handu kambuni karwara ni mundu kiumbe yes yakwa iyo. Asante sana. Ucio muma nake ni mundu gwitwo Michael Jenga maima na tafarira yake muri mekuraga uhoro wa urimi wa macani na urimi cio wa macani no uhoro cio wa urimi tafarira yake muri ni guthie na mbere nginya matuko mokite nginya tusigire ati matho macio mothe marendekithio ni mathingatithio na njira ria yagirire. Ni kaida guthomera mohoro maitu na njira nguhi na ngomba kwambirira kure mwena wa Nyeri kuria muthenya wa muthi niguo kigeranio gia KCP kiraingira muthenya wa keri rucini marokire gwika kigeranio gia science na kwa hinda riri marehariria gwika kigeranio gia githweri no rekethie mwena wa Nyeri twintene na marito mohoro ugwitwo Martin munene na munene ikonera njigua hihi heka undu hi wonete kageni kegie uhoro wa kigeranio giki gia KCP kuma muthenya wa ira nginyagia riu no wega muno ugithinji na njugi ati Nyeri gutiri na haro kana Mbara na njugi ati otugora kiugo horo wa kigeranio umuthi ni muthenya wa keri na handu gamite container no urona haha niyo ikuite igeranio cia guku county no ya Nyeri na muno thiini wa guku Nyeri Central kana gicigo giki kia ubunge gia guku Nyeri town na ndenda ngorungiaraniria na mundu gwitwo DCC ukaha hakuhi nigetha ukorwo gitutariria unu wirugamirire uhoro wa mihango ya kindu gigutwo kigeranio guku thiini wa gicigo giki gwenda unjire kumaira gukoretwo kuhuana atia ri gukoretwo na mathina monekanite kana maundu mathiete atia Regio muno munene jitagwo Joseph Mwangi Deputy County Commissioner Nyeri Central muthenya wa ira niguo turambereirie uhoro wa kigeranio gia KCPE na kigeranio kiu o kawaida ni turarokire mathaa maria magereire dinashara turahingura container turaneana kigerio na turacoka turarumirira mashukuru twina timu yakwa ya security na ya education kurora ati ciana ciothe ni cia cekwo wega ni ciakorwo ni cihaririirio wega nigetha ciike kigeranio na ni turakenire tondu cukuru nyingi iria turathire turakorire ciana ni iraruta barakoa kana mask akamenyita mwalimu akamurora akona niwe kweli tondu ino nenya barakoa ni nyamu ingikuhitha na wikirwo kigerio ni brother yaku kana sister yaku no ni turonire ni mararuta na makarorwo na wakonekanio na mwalimu ni aramirora agakora ati tinyandike kindu tondu ucio gukorwo wi undu umwe muno twakinya secondary school tondu hau niho thina muno koragwo horo wa cheating ni tuku make sure ati barakoa yothe iraingira kigeranio-ini ndirikoragwo inyandike ona hanini na nijirite center managers makona kabagiti kamwe ka barakoa shukuru nigetha wakora mwana andikite wa confiscate yo ka wamenyita ukamuhenge na ni akariha thutha wa kurikia kigeranio. Na rege tori horo ugitire kwa njira nguhe tuonaga kindu gigwitwo igeranio ni ikoragwo na andu macirugamirire rege ni muheanite thigari mathukuru na rege thukuru ina thigari cigana kigerio giki tuheanite security ya kuigana center dena center 69 na o center ina thigari igere rucine no kinya macamanie ha container ine na center managers wona danegera center manager kigerio giake akarumirirwo ni thigari ciake igere makaingira ngari iria ina pool route irathie na center nyingi magathie kinya kou na magicoka thaa 8 no kinya security icio macamanie nao mamarehe kinya haha center haha kigerio-ini kiroerwo container no kinya moke ho center manager na thigari igere ngikurekereria kwa njira nguhe muno unjire ni hindi ya corona ndona nawe na mask na dina mask rege thini wa county ya Nyeri turaigua cases cigoro muno heregi mwena mutaratara wa gutigirira rege ni mwang'ethanira na uhoro na rege case ni cia coka thi regio muno bona munene ngwire ati ona ngirora
data ĩrĩa ĩrarutirwo nĩ Ministry of Health na muno gũkũ county Nyeri Central nĩyo ĩcangĩire makĩria ma 75 cases cia COVID na Nyeri Central nĩyo ĩno yakwa muno nĩyo nĩ ũndũ atĩ nĩ taũni na nĩyo taũni ĩrĩa nene nĩ twĩkĩrĩte mĩkana mĩingĩ muno na mũndũ wothe ũracemanio nake atarĩ na mask wana nĩ ndutĩte mukana atĩ no kũnyitwo na nyitwo atwarwo igoti-inĩ arabainwo 10,000 koguo we waga gwĩkĩra mask umenyage wĩna ngiri ciaku 10 mũhuko okorwo ti ũguo nĩ ũgũtwarwo Kĩng'ong'o na kwĩ andũ matetete muno nĩ ũrĩa matwarĩtwo kũrĩa Kĩng'ong'o nĩ kwaga 10,000 ũndũ wĩgiĩ ba nĩ turauga cihingwo thaa iria ciagĩrĩire na mĩkawa yothe nĩ mũkũririkana last year nĩ twaheirwo marũa gũka kũhingũrwo atĩ to inspect nĩ tũkũ inspect ciothe kuma Jumatatũ tumahete kuma rĩu kinya Jumatatũ na multi-agency team yakwa makorwo o mũndũ ena certificate ya COVID ũraruta wĩra mũkawa ũrĩa ũtegũkorwo nayo no mũkawa ũcio tukahinga kuma Jumatatũ nacio matatũ kũu nĩkuo rĩu thĩna ũkĩire matatũ ciacokire kuga atĩ maguta nĩ mongererwo megwĩkĩra andũ arĩa mekwenda nĩ ndĩramakania mũno na ngamera matatũ iria tũkũnyita nĩ tũnyitanĩte na andũ a NTSA na security tugakorwo na multi-agency turekĩra road blocks na tukarora matatũ ĩrĩa tũrĩnyitaga no gũtwara igoti-inĩ na nĩ ngwenda kũmoria fumigation ya matatũ ĩkorwo compulsory noguo nĩguo tũretĩkanĩire na kamiti yakwa na makona certificate ngari yathi na yacoka ĩkaekwo fumigation gwĩciria no akorwo ũkĩigua ũhoro wa COVID no nginya twarĩrĩrie gĩthĩnji tondũ ũririkane ona thukuru-inĩ icio ciana rita rĩa mbere kuma rĩrĩa bũrũri ũyũ wanjirie kĩndũ gĩgwĩtwo mwana arathiĩ thukuru ekĩrĩte kĩndũ gĩgwĩtwo mask kana barakoa noguo nĩguo gũkũ Nyeri gũgĩikaire na ndĩrenda tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru nĩgetha tumenye ũrĩa nakuo gũgĩikarĩte mwenzangu Asiba sijui amona nipata kuwa katika kaunti ya Nakuru huku Nyeri shughuli ya mitihani imeanza na ilianza jana bila tashwishi ya kuja kuwa na shida yoyote sijui Nakuru kukoje. Naam, Martin uliosema ni hakika kwamba katika kaunti ya Nakuru pia hali ni hiyo tuseme kwamba leo ikiwa siku ya pili katika zoezi hilo la kufanya mtihani lakini kufikia sasa hakuja kuwa na visa vyote isipokuwa tu mambo machache madogo hasa pengine wale ambao wamekuwa watakufanya mtihani huu wakiwa mimba au wengine wakiwa katika hospitali lakini haja tu tutakuwa tukiungana na yule commissioner of county here iweze kutuambia mengi kuhusiana na swala hili nzima la mtihani huu wakiwa tu mtihani wa kipekee ikizingatiwa kwamba ni mara ya kwanza taifa kufanya mtihani katika wakati mgumu kama huu wale ikiwa na maagizo tofauti katika kutoka Wizara ya Afya kuhusiana na swala hili nzima la COVID lakini pengine Commissioner wa County Njos mwenye tu hapa hivi pengine ukianza kwa kujitaja jina tuambie pengine kufikia sasa hali niseme tu kwamba picha kamili ya mtihani ni vipi siku hii ya pili. Kwa majina naitwa Erastus Boy, County Commissioner Nakuru na niseme kwamba kwa siku hii ya pili tumeanza siku vizuri. Mitihani imeweza kusambazwa katika kila sehemu katika vituo vyote 161 na kufikia saa hizi tumerejea kutoka kukagua na tumeacha mambo yakiwa yanaendelea vizuri, hatujaona lolote lile baya. Usalama huko wa kutosha na wanafunzi wanaendelea tu kwa mitihani yao bila shida yoyote. Jana pia iliisha vizuri, hatujakuwa na kisa chochote. Labda tunakisia wale ambao wanaweza kuwa wanafanya mitihani yao katika mazingira magumu kidogo baada ya kujifungua. Labda ni watatu, mmoja ako pande za Kuresoi North, mwingine ako hapa Pinji hicho ambaye alitolewa pande ya Narok akaletwa pande hii ndio aweze kushughulikiwa zaidi. Na kuna mmoja asubuhi hii pande ya Elementaita amepelekwa pia na anafanya mtihani wake akiwa pale hospitali. Na pengine tu kando na hao watatu ambao wamejifungulia niseme kwamba wanafanya mtihani wakiwa wamejifungua wengine wakiwa hospitali hali ni vipi kuhusiana na swala nzima pengine idadi mnaweza kupata takwimu za wale ambao huenda watamaliza mtihani wakiwa mimba idadi ni ngapi na pia tusipo kujifunga kwa hilo hali pengine liko vipi kufikia sasa hivi? Unajua kwa kweli hatujashughulisha sana na kuweza kuandikisha idadi ya wale ambao wako na mimba kwa sababu unajua dhibitisho kamili la kwamba mtu ni mjamzito ni wakati amejifungua na bila hiyo ingine ni kupima na ni ngumu wengi wao kuja wakwambie sababu ambayo hatuingilii hiyo sana ni ngumu mtu mzito anaenda kufanya mtihani nikiwa hivyo. Kwa hivyo ndio maana haswa ni ngumu 54,000
na 751 na jana ilienda sambamba vizuri sana. Leo pia tumeanza vizuri na tunaomba watainiwa pamoja na wale wanasimamia mitihani wote washikilie hapo hapo ndio tuweze kumaliza siku ya leo vizuri. Kesho siku ni nusu, hiyo itakuwa nafikiri ni ya kumalizia, haina tatizo lolote pia, lakini tutaendelea kushikilia na kukagua na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda shwari hadi tuhakikisha matokeo ambayo yatapeana ni matokeo ambayo yako na hadhi nzuri. Yeah. Sasa basi tunapohitimisha, tuna swala hili nzima la COVID katika mtihani, na pia ni mara ya kwanza kwa taifa pengine kufanya mtihani, wanafunzi wakawa pia wamekaa nyumbani mwaka mzima. Pengine kwako umeona kwamba ile maelekezo kamili ya MOH wameweza kuwafuatilia wote wale waseme kwa watahiniwa pamoja na wale wanaosimamia mtihani hiyo? Siwezi nikasema ni 100% kwa sababu watoto ni watoto, za zingine unawaambia waweke distance, hawawezi kufanya hivyo, lakini mask wanavaa, maji tunadhibitisha yako, na sana sana kunawa mikono ndio wanafanya kwa wingi. Lakini tuko na changamoto tu vile unaelewa katika shule za msingi, kwa sababu wale ni watoto wadogo, kwa hivyo wanaendelea kushikishwa barabara ndio waweze kushika mambo vizuri na kuweza kujikinga vizuri. Lakini hatuja kuwa na kisa ambacho tunaweza kusema, sijadhibitisha chochote ambacho tunaweza kusema kuna mtoto ambaye amekosa kufanya mtihani kwa sababu ya COVID, lakini tunajua iko. Basi mlimsikia, huyo ni kamishna kaunti ya Nakuru Bwana Erastus Mbui akiweza tu kutupa niseme tu kwa ujumla kuhusiana swala hili nzima la mtihani, akiguzia pia swala la COVID katika shule, na vile vile pia kikuhakikisha kwamba leo siku ya pili zile maeneo 1161 ile zikiwa tu maeneo ya kuweza kufanyia mtihani, wote wameweza kupata mtihani kwa wakati ufao. Hakuna changamoto iliyokuwa kufikia sasa hivi, lakini swala nzima tutakuwa tu tukifuatilia hadi kesho, ikiwa tu siku ya 3 ambayo itakuwa siku nusu, pengine kujua pengine vipi itakavyokuwa tukijitayarisha kuingia katika ule mtihani wa kitaifa na hasa wa kidato cha 4. Ni swala ambalo tutakuwa tu tukifuatilia kwa karibu kujua ni vipi kutakavyokuwa kukiendelea. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Givinji, mimi Evan Sasiba. Asante sana Bwana Siba kwa ripoti yako, na pia kwa Munene kwa kuweza kunisaidia kupatana na wewe, kuunganisha kutoka Nyeri mpaka Nakuru. Ucio ni Mwadikta Moro ugwitwo Evans Asiba Naikuru, na oringi njokeria ngatho mundu gwitwo Martin Munene nindu wa hau andeithia kumanyitithania twari horo wa kigeranio kiria kirengira muthenya wake, na tukera arutara maraikaria kigerio gya githweri kwa ihinda riri magie na mahinda mega magika kigerio maririkane kigerio mathomete thaa 8 meko magithoma kigeranio gya kana meko magikaria kigeranio kia insha. Koguo muthe manjiririe na science rucine meka githweri, riu thaa ici mararora gwika kigerio kia insha thaa 8. Hau niho tukwamba gwikiria mohoro, no taraikiria ni ngomba gutwara nginya kuria bururi-ini wa Zanzibar, kuria aikari a bururi ucio mari na mweke wa kwirorera na kucakaya na kugira uhoro President Magufuli uria ugathikwo muthenya wa kana. Reke tugutige na mbica icio, mohoro mangi nona cihanda thaa 7 hindi ya Inoro Mĩaraho Njitonjorogera KTDA wega. Mwenyezi Mungu alimuita kwake. Mheshimiwa Rais, katika kumwombea hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tunao viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini ambao watatuongoza kwa sala pamoja na dua. Na kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, inaomba nimkaribishe Askofu wa Jimbo Katoliki la Zanzibar, Mhashamu Baba Askofu Agustino Shao atuongoze kwa sala. Karibu Baba Askofu. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
15 aya ya 1 hadi ya 12. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri nyinyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Mungu Mwenyezi Rahimu, kwa matumaini makubwa tunamuombea mtumishi wako John Joseph Pombe Magufuli uzima wa milele uliomwahidia katika ubatizo wake. Tunakuomba mtakase na madoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wa mbingu ya wafu hai. Tunaomba hayo utusikie, Bwana. Amin, amin. Mungu Mwenyezi Rahimu, mtumishi wako Dr. John Joseph Pombe Magufuli alijitahidi kuishi karama na masharti ya Injili na uzalendo wa nchi uliomkabidhi, kwa kushughulikia maskini kwa nguvu zote. Tunakuomba moyo huu wa uzalendo wa kujali wengi wenye shida na maskini wajalie pia warithi wake, hususan Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote waige mfano wake na waendeleze sera zake. Tunakuomba utusikie. Amin, amin, amin. Mungu Mwenyezi wa milele, mtumishi wako Dr. John Joseph Pombe Magufuli ulimjalia kipaji cha